How do you solve your marriage tangles? Tutihitanagia muno na tugakiranira ona tugaikara muthenya mugima no riu gukinya andu karemwo ni gukirira mundu no undu wa kiria riu gukwira atia twahitania ri ni ndiratheka kanyuze kamwarikia mujokeria anja Tabeoria nyoko kiuria Ire muhitanitie nyoko how za every couple mwikaga atia tungihitania ri no nginya umwe wanyu okethi either one of it nginya ko ni mutumia ona we hindi ukugwa ni ngwaga rimwe ngama riu ngai no riu ringi ndirakenda keke ndaigwa mwiri ni urehire thina riu ndo nginya unyihe mwana ne mwago ria andu mahitanitie ri matiendaga ndeto ya kuonana kimwiri because maiga it is emotional na kiuguo tau no mihuthire njira imwe ya kugiria muthuri uyu akene ni hakwa ni huthiraga tau ngiona nigetha tusolve ri ngukuma nigetha nginya uri njariria kumare ngukuma nigetha nginya riri uri njariria tuiguane oe maguru ngeithie ngai na makinya nene akade wothe riu Thank you nije tawo gwa karaja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gwa karaja TV hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kieru constituency na wigwa Kieru constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount to here so the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko ando ya bere 10 magoka tukomenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so ogo turakura murari ni okay guku ogo waigwa niki harumenya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu reterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati nuthi namba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo ngugo wa karaja MC mubui wa mbari ya marigurata mukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm ni muka mwega muno ngi ukuhuruke na family na arata ni kundu kwega tari guku nuko tuhurukite guku nja ruti handu gakona ini tuhurukite uguo tondu twakiwire ni turikagira tabara ya rungu rwa miti tukureagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu marito ndo mako makigera thiini wa uturo kwira ndogi moka kuitura guku kwira ndogi moka ukena guku kinu kigitumaga twitwo the Murio family the only family positive vibes to ya muri mweke wa kwiyari na kwitura na mundu akena rogano wake kuringana na angiona kwagirie to ni rwake no guo niguo kuri na gacokia ngatho no ni tukuonagia mekera iku ya guthina boko kigacira tere ukoro kiona ndimetagwo Final Properties Limited ara ni dia broti guthi guku bururi ni tukwenda gugucokeria ngatho ivita Final Properties Limited niki wa mbere ni tondu wa kunyitana na ithuthini wa Genesis Phase 1 na turari
tukarikia Genesis phase 2 ni twambiririe Genesis phase 1 na tukarikira Genesis phase 2 tukamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwana hamwe na ithio ni turako introduce ra Genesis phase 3 na tukwira guku tukwendagiria broti kundu gukurite kundu kwina barabara kundu kwina mai ma kurima kundu kwina thitima kundu gukurite kuria kwa mweshimu ari ndinyoro kuria kambirwa broti ni cia muigana wa 50 by 100 we harire tukira launch project ni getho korwo wina mathogora mega tukiambiria project na ngwenda ukorwo kihurira CEO wa Final Properties Limited Mr David Thuko tukira 0768889923 na ningi no ucere andora magurie Genesis phase 1 na phase 2 irai taito cia nyugo ku mwena wa Keno uyuka hau menteri wa bate ku gorofa ya mbere room number 3 kuniko Final Properties Limited mari na ni joy maundu mothe ni mekwagira na tugirikirie ni wega ngurikene mavo hu safaris acio ni andå arä a magåtwara kå ndå ngå rani no wende gå thi Mombatha no wende gå thi Masai Mara tarä kwä na migration ya wild beast no thiä Mombatha no thiä Dubai no thiä kå ndå kå rä a guothe twä na kä ndå gä tagwo Msafiri Wallet nä kuo atä no wambie kå rä ha o kahora angä namenya nä å gathiä Dubai December wambie kå rä ha oro kahora na warä kia kå rä ha maå ndå maku makorwo makä rå mbä two na njä ra njega hå raia nä wa mavohisco tå kä ra 0718 wambirie kwä banga na maå ndå mothe makorwo makä gacä ra ndä na ageni Majera hathi no Golden Palm aya ti ageni ni the More family team ithuĩ tuikaraga rungu rwa mĩtĩ gũkũ tondũ nĩyo nĩ mĩtĩ tukiendete mũno tondũ igoro rungu rwa mĩtĩ tũreha rungu rwa mĩtĩ nĩ wagire oka office wa mbere nĩ atĩrĩrĩ one sometimes yes nĩ ndĩ handũ ingĩ mũtwara tondũ gũkũ nginya gwĩna wabici ciakwa na kĩũguo but nĩ nyendete natural tũmaũndũ tũtũ natural nĩ twega mũno rĩu na thaa ici we ndũngĩenda gũkena wĩ rungu rwa mũtĩ Daru ndaigua wega. Ikire kwa ligari mutu. Na wewe ndio ukiendete miti. Kwa liga kwanza ni miti muthemba uri kuyo ni muti muthemba uri kuyo. Uyu uri wetagwo ati uyu ni ndi ndamenya ura wetagwo no ni miti we ngurani we. Taru ena uragwa atiriri miti niyo koragwo i dawa ya maundu maingi muno. So when you wabatara dawa nikio ngai atuheire miti nigethe koragwo i dawa ugatherukirio miti ukarukirio mirubaine wanjiru waruri na ki maundu mau mangi mothe makorwo memega. Good to see you. Good to see you too. Kai mwekira nguo ihanaine ihanaine tondu no nyende kumenya couples makinyaga magaikagira nguo irahanana. I can see mwina black mwina white na kiuguo niki makinyaga kuri mukinyaga uguo kunigetha mundu ambirie gwikira nguo ihanaine takapo ni gwikora tuhandainie tondu moima kumutini ma nyumba imwe no tana kirorana kai we kutana hariria muthuri okay hari nguo Mwenye motio hanaga. Tuto ikara gutaru we muini wa ndasi ndoka ndemunogu ndemwethera guo ndasi. Jori atiriri. Tari kwa muhiono we nyokori. We wokira rucini ri ni utwaragirwo by the way ugitwaragirwo mai bafu tondu gukina bafu na kwirina shower. No ukurutagira nguo icio urekira. Nguo ici haria cigagwo ri ni handu ciahurwo wi haria cigagwo. No gicamura mũrigo ngenyua. We tondu we menya kuri urathi na hata kumuzomorera njira ti cio ngwendaga ni nyenda kwirutira ndirenda haya njuri atiriri taru thaa ici ungithi taru we no uthii wikire irio gwaku riko ri eni wega okay agwikira niki na tauma nake mba no tari muno Eje ko kawaikarirwo mundu uyu ti guikarirwo ni uria kuri na riu ri Abotogeithia ari uregetha twambiririe oro ndenda kwirutira nguo tondu no akurutire nguo korwo india ni mbia na guku thutha niguo tondu nenda gugucambithia na namba 2 we ni waramenya hari urenda guthie ndamenya ndenda gwikira ndukigeithie mwiroreri haria we mwega mwiroreri iyo nyoko ukaindo wanja warikio kuga ya wanja ambie kuga nyoko ya wanja umbani andagite akongo ri murekera ihanaire ri thende mubatie gwitario na maritwa mwite maritwa mahanaire riu ri ndugetugeithie karibu sana good to see you muri ega team muri na wina bete congratulations ona nyambire kuruta wengi tondu riu nona gaka riu ni kama ndoindo koragwo na bete koragwo haha riu ni karathia gakarumite kara no wagwikirie bete ino no ungira kinjikira na ndakionie muthuri aje ngeita kionete mundu njikirite
Tugeithie. Andu amuri o family. Muri okuo. Ndio kuona ndacoka guku tondu guku ni mucii. Tutikire hana ngugi. Karibu sana. Wa mbere ni atiriri, hena conversation tuma na nyoko. Umenye athuri ingi muno in African tradition. Muthuri oi abatie gukira agakora ekirirwo cai hau na ringi akaheo breakfast, arikia agacoka agathie bafu agatwarirwo tauro bafu gutwarirwo literally, agathie agethamba, arikia gwithamba agakora arutirwo nguire gwikira muthenya ucio, arikia gwikira nguire agacoka agathie mutumia agathie akamuhingurira gate. Na we kuringana na version iyo ndaigwa ri wewe ukagira we na nduri na thina no niki why kai urenda guikarirwo ndugati uguo tiri ciothe alafu ningi ni kwagarurukire rumu ile urakoma ri no urethambira uguo uracoma korere wingirite bafu ugitira ukigia mutumia wake uragutha murigiti utengerete ugethamba ugicoka uguo icio nguo hau atangikorwo riu nyuma nyumba tondu nuona uguo ringi maita maingi ndi nyumba angioka ni ngumuisavu tondu ndatinda nyumba no ingioka ndi muno na tuuma nake na kuria ni abatie thie ikirire irio abatio nake athie ikirire irio tondu atinda ndege no ikira tuma god interested in horo cio because ona gwakwa is the same aiya ugo nawe muikarire thona nyina blessing ndo wera njikirite tondu we aimire tene athie wira tondu riu umenye ni atiriri kaundu aka ga guikara mukihoanaga ri niko gatumaga ihiko ciage kuruta wira tondu umenye atiriri tharu thaici umenye ati no nginya wikirirwo irio no nginya urutirwo nguo ndramenya kuri urathie kaundu kau no ni tu andu ni makioneka ta maikarirwo Afuri wa mbere ri taru nyoko ti mundu wa gwetherwo nguo we niwe wenda kiri arekira ona umurutire kwire ni ndi gwikira ici riu o mundu riu tanguo ri haguo ni ndingimucagurira ni cagurire we arenda riu we taru umuthi mucaguririe icio uguo mundu acagura ciake mundu acaguria ciake irio gwikira Kai wa maka ni kuigwe mundu acagurire ciake wa mbere tiguteka surprise ni riri tondu menya riri tutionete African men makiadapt uhoro ucio na makahota kuadapt ati mundu meno hote andu thiku ici andu maroiga atiriri marriage is a scam. What is your take about it? Is a marriage a scam? Ikuri acio maramite kiugo tondu ni scam tondu andu athuri amwe ri ni mendete kuhana ati atumia ta ario mabati gukorwo magika undu wothe tari ngombo ciao yes marriage ni njega ri murio. Are you happily married? Very happy married. Are you happily married nyoko? Wega biu. No niki kiragira ni kadi conversation ino wanja ni atiriri. Kwina thamburi yumiritie ikonanagia kiko tagitarutaga wira. Na ni ingi meyumiritie muno. Ingi muno. Ni ingi muno na makenda kumuonio na inywe mwe kihiko-ini utiri undu mureka. Ni mufati gukorwo mugitigana na mutibati gukorwo mwe handu amwe. Nawe ukoiga atia? Mathie. Mundu wakuma ni ume. Mundu wakuma no kihiko ni kiega. Kihiko ni kiega na kihiko gisama. Na ni tukwenda ithuĩ andu aria twi thiini wa no thure guikara wao gaikara gakomera gathuri-ini ka mundu uguo gakonjo gakomaga uguo ukangorota ta mwana wenda gathi guku kamukira hau ukaruma Naore ule wambere ni atiriri naore ni undu mwe ni na ngenagio ni kire kiratuma de conversation ni no ri tondu andu ingi muno ona kire gitumi kia ndimwite ni tondu ri andu ingi muno maracambia kiko na njira nene na macambia kiko ikoneka kiko tagitarutaga wira tondu ri kiao ni macambia kiao tondu na ithu tuhiko-ini ri ithu tuhiko-ini tutetikira kumira tuge hiko ni raruta wira ithu tubati kumira riu kwanza nigetha andu mone ihiko ci bata ugathi ukierethera wega wa kihiko taru wega wa kihiko ni uriku kuringana nawe wega wa kihiko ni hau ati nduraikara we wiki ni urona mundu wa gucia tu maundu nake ni urona wa kuriragira we kondu na ugatua muthuri best friend yaku kana mutumia ukamutua murata waku no watu mutumia ni tho yaku ugikara atia andu ria maroiga ati riu handu akorwo akihika kaba akorwo na sex toys na ni boy kagana nyingi ndui sex toy yo kai no ngikena ngigakora ni werwarire ye ikorwo wina gaku personal ugurite gatu gaka kakiria kau ndingikenda ni niki ndukwenda nginya nyingi ukamba gataicwo murigo nyingi ugakora wi mundu mwega
no kare ona ihambata na ndĩreciria ũkũgũrĩra kamwe gaki ekeragie ĩrĩa itarĩ hakuhĩ ũgekenia ai ta rĩu arathiĩ thabarĩ cia Dubai niĩ ndakĩndũ ndacoro ndaigua ndagũthwo mũrigo kaigua we tiũgũrũkio tarĩ na njĩra marriage works ati andũ matindaga magĩkwĩra hau atĩ toĩ cia andũ akeo mahũthĩre ndigwĩthũkia mũrigo nginya Ajare okire gũtũĩ ũhoro ena ndeto ngeni we nyoko no ũgathĩrĩrie kĩhiko wega biũ ĩni kĩhiko nĩ kĩega na nĩ gĩtũmaga mũndũ akindĩria ũgatiga kũrũra kana kũu ũguo ũgakindĩria hamwe ĩni kĩhiko nĩ gĩtũmaga mũndũ aceto ĩni ũgaceto wega na ningĩ ona mũndũ nĩ ahotaga gwĩbanga ona maũndũ-inĩ make to atĩ ũhoro wa sex anga na andũ naki mũndũ nĩ ahotaga gwĩbanga to nĩ ahotaga kũhe mũndũ idea okera nyoko ndĩ na idea no twĩke ũũ nake agoka na kĩa idea mwekora no kumĩra mũraumĩra handũ ha mũcoke na thutha no wewe wiki nĩ ũthiaga ũgacoka na thutha kũraihu tondũ ikaraga nĩ ũingĩra ndũrĩra mũrata ndũrĩra mũndũ ũrĩa wĩ nake nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩra atĩrĩrĩ ndĩna kĩa idea kĩ haha na tũngĩkorwo harĩ o handũ tũngĩthonga nake akauma na idea yake Mũndũrũme arũgamaga wega nĩ gũkorwo hena backup thutha na ningĩ reke angĩkorwo gũtirĩ andũ mahakiri nini ta athuri no arathuri no wanja gũtũcina no rĩu ningĩ rĩu hakiri ciokera Wĩre maikrofoni rĩu to gũtũcindũra tũtiko hakiri atumia aingĩ no matĩkanie nani mũthuri ona ũrĩa ũtarĩ na mũtumia ndigagwo macabaibaga atĩa tondũ tũu he kaũndũ rĩngĩ nyokwa angĩigua to ndĩmũhũthĩre tondũ nĩwe tũkĩrĩ nake mũthuri wakwa he kaũndũ angĩnjĩra ndĩmwĩra yani anjĩre ka idea keho we nĩ araremwo nĩ gũkaruta no niĩ ndakaria kuga anga nĩma yani rĩu twagĩra hakiri mũtihiũha gwĩciria kaũndũ na meciria maitũ matiteng'eraga ũguo nĩguo aroiga ndũgakĩmũkue na ũritũ meciria ma thuri rĩ matiteng'eraga nĩmekururagia angĩgeka kaũndũ kau rĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ no ngorwo ndĩgekĩte maita ta matano ũguo no getha anja no kona anja angĩnjũri kĩũria ndĩmũrore ũũ njuge atĩ yani kaũndũ kau kanini ũguo nĩko gakũheire depression ũguo ngamwĩkĩra gĩthabu ũguo akanja aya kumbe nĩ ũndũ mũhũthũ ũguo rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ o mũndũ no nginya need partner ũrĩa ũteithanagia na meciria tarĩu we nyoko nĩ kĩndũ kĩrĩkĩ wanake na gũkorwo na mũtumia you know we are talking about marriage wanake atĩ gũkorwo ndĩ na mũtumia rĩ nĩ gũtũmĩte ona ni ngoro nginyĩte haha maũndũ maingĩ ndingĩhota gũtarĩria na nĩ mathiri mangĩ no mũtumia nĩ atũmĩte nginyũkie makinya mangĩ manene mũno mbere ĩni tondũ ũikarĩte ũguo no nginya gwĩciria ũguo waigua kiuga ũgaikara ũgeciria kĩũndũ no kĩndũ kĩu ndahota gũkiumũkania no wamũhe idea rĩ mũkaigua mũrigo nĩ wathonga ĩni mũrigo ũgakũra karuruma tarĩu he ũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ wanja atĩ mbeca cia nyoko nĩ ciakwa nĩ citũ no ciakwa nĩ ciakwa ndĩ nyiki does it apply in your marriage no gwitũ tũciaga maũndũ ũndũ ũmwe wena ciakwa ningĩ kwanza niĩ ndĩmũteithagia ciake ũrĩa kuonjorithia one mbia nyingĩ gũkĩra rĩu icio wanyite nona ici ĩkona kamũndũ gaka nĩ ũgateithĩtie atĩ kana ne haha tinjuku atĩ ndegagĩthiĩ gũgĩkinyĩrio wĩna ici ndũkenguonia ũrĩa kuona nyingĩ ĩni ũguo no horo gathonga ĩni na ndĩmwĩre nona rũrũ nĩwona ici gayo ici youth video ici ĩkoragwo iga handũ fulani ikona evil we ciaku rĩrĩa wona no ici agotiro ndũ itangĩka nacio no we nĩ contribute kũrĩha nyũmba hingwo atĩ tondũ ndarĩ na mbia itangĩkĩaga kwaga kũrĩha ku ũrenda kuga itangĩkĩaga kũgũra mũtu atĩ to gũtirĩ atĩ ndikare ũguo tũrarĩre tondũ ndarĩ na mbia ona kana ena mbia ciake rĩ kana ona kana na mbia ciake na ndĩ nyũmba rĩ na ndĩ na mbia ingĩgũra itangĩkĩaga kũgũra tondũ maũndũ kĩhiko nĩ kĩanyu inyuĩ nĩ gitu mbeca cianyu nĩ cianyu cirĩ inyuothe no ũkĩra atumia moigaga ĩhĩ ndĩraga kũruta mbeca ciakwa tondũ mũndũ no tũthiĩ tũtigane nake kĩu no kĩo gĩtũmi kĩa rĩrĩ kĩa andũ matigane tondũ we wĩikaraga wĩikaraga wĩharĩirie
Arĩrie no nginya angiumĩra. Ũngĩikara maica mau ũgakiumĩrio gũgĩtũra wĩ single. Tondũ rĩrĩ mũthuri rĩrĩa akĩona atĩrĩrĩ no mũrigo ũranjerera wa mũrigo ũndũ ũcio anoge athiĩ kũngĩ akore kũndũ kũngĩ marateithania akora kuma inĩki. Andũ mendaga kũhũthĩrio. Agĩkora thũkũma mbia kĩigaga no magatigana rĩ no nginya mangĩgĩtigana. No mũndũ wothe focused atĩ ithuĩ twĩ haha, we are here to build life together and together and together. Kuo mbeca cianyu nĩ ciothe. Kĩrĩa kĩu kĩngĩ ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, mutindaga hamwe because most of the time I see mũrathiĩ hamwe ona mũndũ ũngĩona nyoka ũguo wone anja. It is not many tia atumia aingĩ na couples nyingĩ mahotaga gũkorwo makiuma na thutha. Nĩ secret ĩrĩkũ ĩtũmaga mũikare mũtekwĩtana mũratinda kaĩ mũtaboanaga? That's the question. Wa mbere tũrutaga wĩra ũmwe. Atakĩrĩ nginya mũtindanie. Riu angĩkorwo nĩ ndetwo ta rĩu wanjĩte kwa ngũgĩrĩ na twĩta na nyoko itũtioka hamwe. Haya twetwo kĩrabu rĩngĩ twetwo hamwe kero na mũke na nyoko tũtigũthiĩ hamwe. Okorwo nĩ wĩra tũigĩte wĩra ũmwe, tũigĩte studio na cukuru. Nyoko nĩ otindaga kuo ũguo ndakorwo ndĩ nyũmba rĩ ngũkũthio studio ndĩmũkore. Kana ngũmũkorwo kĩrĩa, ngũmũkora cukuru. Either studio kana cukuru. Nĩwanyita. Rĩu wĩra witũ nĩ ũmwe tũkwaga gũtindania nĩkĩ? Njũria atĩrĩrĩ nyoko. Weri arume nĩ twendaga rĩmwe ka private life. Weri mũratinda mumanĩte na kaĩ private life yaku ũgakorwo nayo. Private life ĩyo harĩa tũkinyĩte cio nĩ ũkora. Na njĩra nguhĩ. Private ona arume magĩthiĩ atĩ enda kwĩikaria rĩ no mũndũ mũitũ. Ũngĩona kamononi handũ ndũkũrũma. Nĩguo ndauga ũcio nĩ ũkora. Ĩyo nĩ njĩra ya ũkora rĩu makauga atĩ nĩ mũthenya wa private atĩa. Ndũmboekaga gũtinda nake. Kĩndũ nyendete ndingĩmboeka nĩkĩo. Nĩ wakĩigua horo. Ũngĩanjĩra kahũngi gaka. Wakĩigua horo. Kĩndũ wendete ndũngĩmboeka nĩkĩo. Tondũ menya atĩrĩrĩ ti athuri aingĩ mũno mendaga gũtinda moimanĩte na athuri ao. Nĩkĩ mũngĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ ĩno nĩyo nguru ĩrĩa ĩtũmaga tũtinde tũgĩtindanagia we are happy na nĩkĩ mũngĩciria? We are friends. Mũrĩ arata. Tũrĩ arata. Nĩwanyita. Arata onake ingĩ mwaga ũguo rĩngĩ na ndĩ nyũmba rĩ nĩ njikaraga ngarigwo atĩ rĩu ndeto ici ngũheo. Nĩ mũcukanaga. Ũru. Atĩ kana. Tarĩu niĩ mwana njuka. Rĩmwe rĩake. Yaani mũrata waku wa hakuhĩ nĩ nyoko. Ona kaingĩ tũikanagia ũguo nĩ njuko tu ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ njuko. Nĩ njuko tondũ nĩ tũwĩka atĩ ũngĩtiga. Ona nĩ ũkũigua ndamũtiga ngari-inĩ ngaingĩra kĩrathi. Kama ndũkange wone. Ndeketha nĩ itithiraga ĩyo thimũ toka wone. Nĩkĩ nĩ njuko tu. Kamwona wewe nĩ ũrĩ ngohia ndeto nawe. Rĩu wewe nĩ gũthikĩrĩria ndeto. Wewe nĩ ũrĩ njũraga na ndeto. Ngũkĩheo. Nginya ndĩmũhe ndeto. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩ tarĩ kwa mũhiano rĩ every couple nĩrĩ challenges ciayo iria igeragĩra. Wa mbere rĩngĩ kwĩna disagreement nĩ mũhĩtanirie. How do you solve your marriage tangles? Tũhĩtanagia mũno na tũgakiranĩra ona tũgaikara mũthenya mũgima no rĩu gũkinya andũ karemwo nĩ gũkirĩra mũndũ no ũndũ wa kĩrĩa rĩu ngũkwĩra atĩa twahĩtania rĩ nĩ ndĩratheka inyuĩ theka mwarĩkia mũnjokeria anja. Ũrie nyoko kĩũria kĩu. Rĩrĩa mũhĩtanĩtie nyoko how every couple mwĩkaga atĩa? Tũngĩhĩtania rĩ no nginya ũmwe wanyu oke thĩ. Either one of you to nginya akorwo nĩ mũtumia. Ona we hĩndĩ ũkũgũa? Nĩ ngũaga rĩmwe ngama rĩu. Ngai. No rĩu rĩngĩ ndĩrakĩenda keke ndaigua mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna. Rĩu no nginya ũnyihe. No nginya ũnyihe. Mwana one mwago. Mwana wakahĩa gĩkene. Rĩu ũngiuga atĩa we wanja ũkĩongerera? Nyongerere ha. Mwahĩtania nĩ mũikaraga thĩ, do you sit down and discuss mũkene nyoko rĩ na handũ na ndwarithia wega nĩ mũikaraga thĩ gwĩka atĩ? No nginya tũikaraga thĩ ithuĩ na tũgacira na ũndũ tũigathira. Tarĩu ũyũ no akume keki atĩ tondũ nĩ mũrakaranĩtie? Ĩni. Ndetirĩ hakinya hau no agĩkinya no ndĩmũragire keki.
No atia nine. Mũrigo ndazĩirie. Rĩu narĩo ngwenda gũkũrithia atĩrĩrĩ kwa mũhia ndorĩ. Ketore twamba tũrĩkie hard dispute atĩrĩrĩ most of the time rĩ couples nyingĩ mũno rĩ rĩa andũ mahĩtanĩtie rĩ matiendaga ndeto ya kuonana kĩmwĩrĩ because maiga it is emotional na kĩũguo. Tau no mĩhũthĩre njĩra ĩmwe ya kũgiria mũthuri ũyũ akene. Ĩni. Niĩ nĩ hakwa nĩ hũthĩraga. Taguo ingĩona nĩgetha tũsolve rĩ ngũkuma nĩgetha nginya ũrĩ njarĩria. Kumara gũkuma nĩgetha nginya rĩrĩa ũrĩ njarĩria tũiguane. Oe magũrũ. Ngeithie Ngai na makinya. Nĩ oka ndĩ wothe rĩu. Ngĩrĩa gĩkĩngĩrĩ atĩrĩrĩ wa mbere atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha ũguo you know as a couple nĩ wega tũra discuss ũhoro igia haraka ta rĩu rĩ ndĩraigua nyoko nĩ arĩa aracia wanyita njũria atĩrĩrĩ kwĩna arũme thaa ici maratwĩrorera na matirĩ ona ndarĩ athiĩ kuga kwa mũtumia nĩwe ũkorwo na mũtumia ũcio you know nyoko how did you wecirie atĩa gũthiĩ kũracia you know na nĩ wega kũ discuss maũndũ ma because they are there rĩu rĩ he handũ kinyaga ukona wethaga mũciĩ na nĩma nĩguo na nĩwaiganĩrire naguo na ndũratinda ndũreciria ũhoro wa mũciĩ ũngĩ kawe nĩũreciria ũhoro wa mũciĩ ũngĩ ndĩreciria rĩu nĩ wakinya ũkabidi rĩu rĩ ũgatwara mũrigo ĩni ũgathiĩ kũrĩ aciari ũgathiĩ ũkona aciari. How does it feel wanja mũtumia iguaga atĩa hĩndĩ ĩrathiĩ kũracirio nĩ mũthuri reke tũmenye as men mũndũ iguaga atĩ wĩiguĩte atĩ andũ nĩ magathiĩ kwanyu kũracirio nĩ tondũ waku gũkena ũkamenya mũndũ ũcio rĩu harĩa kũigĩte ũkamenya rĩu ũcio rĩ mũndũ mũgũtũrania nĩ mũndũ rĩu ũtuĩte matua make ma gũikara na mũciĩ ma kũgĩa mũciĩ nona rĩu twĩ gũkũ kũngĩ matarĩ marakinya makinya nona ta ũrĩo side chick ĩni no rĩu wĩ hau ũkinyĩte hau rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia ona wangĩũka we wĩ mũracirie ai yona wangĩũka rĩu nĩ kũhũra confidence yo ngũkĩrũanie rĩu thaa ici mũndũ ndokĩagerie okay gatagatĩ kanyu inyuerĩ because twanakĩgĩa na tabarĩra haha rĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ past yake ũyũ nĩ arĩ past yake nawe past yaku nĩ ũrĩ wahũthĩra past ya nyoko kumupin down ile tunafanyanga ni ile ya jokes si ya kumpin down tukaga iria cia jokes cia rĩrĩ kũmwe atĩrĩrĩ kare kaire tukare gaku no batũngana nako rĩngĩ tũtũngane na mũndũ kana rĩngĩ tũririkane tũgere handũ rĩngĩ na njĩra na korwo yani tũndũ tũu twa jokes agatheka kanya ndikwenda wana rĩu icio ithuĩ tũcitĩkaga ta joke onake andũ angĩkinya njĩra atĩrĩrĩ na tiho wanjĩrĩte waiki ithuĩ citũ rĩu icio past citũ rĩ it doesn't affect you it doesn't affect us no korirwo rĩngĩ we ana mo effect no rĩu rĩ ithuĩ tũcitĩkaga ta joke we wanatuĩka affected rĩngĩ akwĩrĩte kĩũndũ aca ona nĩkũmenya kaĩ wĩna ngoma mothe waririkana atĩ it is not every couple ikoragwo na grace ya kota ku discuss their past right inyuĩrĩ tarĩ ngũri ta hĩndĩ mwahikanagia rĩ nĩ mũhotete we nĩ wahotete kũmũhe rũgano rwaku marĩa mothe wanagerera mothe ikania rĩu ndamwĩraga rĩu ciothe tondũ twacemania rĩ twathiaga ũguo rĩngĩ ngamwĩtũrĩra tũmaũndũ twakwa tũndũ tũingĩ no rĩu ti ũrĩa ũngĩkorwo mũhete ciothe ndakĩmaki wata kũmũhe ũmwage wata kũmũhe ndeto ya past yaku ringĩ kĩuga atĩ Ngai karĩ ũyũ rĩu tũndũ ta tũu rĩu tũu tũkaga rĩu baadaye after no ti atĩ maũndũ maingĩ. You know, Wanja is a talkative, nĩ mwari na no ndahitha maũndũ make, you know, nĩ mongeragĩra. We wanaigua kĩana rũgano ũkaigua we affected. No we hete nuthu athio euka kĩnyumbũragĩra ũkahora. No rĩu ona maingĩ ũndĩ maiguaga rĩu ngaigua no oka kwa ngũgĩ. Kana kau nĩ kama. Akanjĩra ĩ ndiĩ ndakũhe. To nake mũndũ athiĩ akĩririkanaga. Athiĩ ikinya gwa ikinya. Nginya ngaigua he karĩ ũyũ.
na nyingi. Tari kwa muhiano ri umenya atiriri ithu arumeri tugithi na barabara ri imwe mundu ni athia ringi ugacuthia muhiki uguo kona ringi muhiki uguo nyoko no acuthie muhiki mwinake Ndiye tokoni akiona ni ndiko maitho make ni monaga. Sometimes you know when you show that mwina waja Ucuthia atia riu sometimes Wala tondu no ariona na maitho ni make ri thina to kiria kuna no nginya wone manake mationa kwaria matiarie kahe no ndu mutumia waku ni mwini nayo wi mwini you know women umenye wanja ni mundu wi haria mbere na ni arathi ginya aga perform haria mbere arathi na arume ni aragucanio na guku uguo na we most of the time ni juni ukoragwo wiho ndiku affectaga asa ona ngena muno uguo tero na kigucanirio haria andu acio kirio turare rio turenda ni umuriaga na nio turiaga according to African tradition na ukanitha na ki aitumia aria maina nyimbo cia muthungu thona mainaga irabu ni mikora ikoragwo ni mikora wendirio kuikia mukora umwe tona indirio mukora You know the society wajura andu baigaga na gukunja Ethera gwa mikora iri mikora we wanero guo nyoko eni ni unajua kwa tutia twikire ini ri tungire mitu miuru muno mundu wothe muini akiri ahuthagira bati ukoe muici muru muno runa rira wini uini korwo gutire tungire mitu miuru muno eni kugo iri ni munyita nyitaga muno tungire mitu Kai. Meito. Ndeko. Sometimes you get kira bagere diriri wa mbere ndi atiriri andu ingi mura matura yoko social media they think we are jokers and we are good we are in marriages and they are working and we are happy tikuona ati toru nona mundu mahitania rangi ni mahite ni kuga ati andu aria angi no nginya makorwo makihitania na andu makoma mena thina no ri ungi kindu kiki ngwenda gukuria nyokori you know mutumia ro wothe ri na murutire wake wa bere na kuringana ure ne ndane atiriri rimwe ne guthie ciama ne guthie ku ne kunyitana maundu maria mangi mothe no muthia na wanja ginya ciama ciake ehe kaingi athia shughuli ciake arikia niwe ungoraga 44 kaingi ona ni ari pie no amuno hau no no pie wake matitiganaga wewe shughuli ciake na shughuli ciake what is the beauty of you know beauty ya riri aja ya muthuri na mutumia ukoro eriri mararuta wira umenye most of the time mutinoganagia ati gutindo kirori angi gutire ekena gutire aka toi aka gutire ndona riu ku mutinoganagia ugakorwo ndari ri uyu ne enakio ugakorwo ndari uyu enakio na ithugu ni gutuikara muri akenu turi akenu Ana maita maingĩ cukuru nyoko no thia visitigiri ndithia ona tini huragirwo thimu riu tuikaraga yani tuikaraga uguo ndakorwo ndiri kuo ekuo ivo tuikaraga uguo nyoko ni nyua njohi kora kidora we ni nyua njohi ninda tigide no ndigigitwo kiriho asa okay ni nyua rimwe no okay ndigitwo no ni nyua no tie uguo riu no muruwe mwino sometimes no muruwe mundu akundete tunagenanagia twacoka tukona ni urefi ukaigwa mundu ni bori mu ni thire iguru muno kamwira we ndukanjaririe wena ndikwenda ngeke ukono ucio gukorwo ndikwenda mugatigana mukirumana na rucio ona njoka kumuria rucio ni kira kugia wanyu akoye ni kienderekire ona ndoi ona we bara direct information of what happened ndoi ayo tandiro ni kindirekaga ero kapo de kapo ya bagagaria buro Julia tiriri nyoko ugi opportunity ya kuhikania ri you two mari ha igirohikania ringi no igihikia ono mwito tungeiguana would you still say the same true ni gateitageza je meciria
Niki rakindora tatari ni ndenda riri horo ucio warie no rikiru waguo no we ingihikira tondu ndi ndacemania na mundu turaiguana nake twake gutire mundu gutire ndeto tutangiaria gutire ndeto tutangiteithania yani eto maundu tuingi you share ni mushare mirigo hamwe ni mwaragia na ni mota gwika maundu maria mangi muno moragia niki tuko tukiararia akiriguo nani kiure kiu niki kiumuko mukiaria tiga riu we oraria horo wa riki tuko tukiaria he andu maturagia ati murarora na ati tandu mamenya na tha ici tandu menda na tha ici ndutu tuire uguo ati muikara tandu mamenya na tha ici na mutindaga uguo Wigo ciothe kuma January 1 nginya December 31st utagikorwo nduri Kenya na bethe ndirauma rathie ko ndathi UK na ndathi Germany urathi UK ri mweri 29th of August nigugutwara icio nigugutwara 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 icio hamwe riu njuri ati 29th of August tugakorwo ngemi cia UK na 5th of September ni Germany kuria Berlin riu we mutumia waku aturaga thia na ukunjaga tutiga twi nawe haha no turatigwora riu wangware You know, sometimes the reason why I'm asking you this, kiuria ni atiriri Kieru maingi muno riri arume ni maigua intimidated akiona mutumia wake agishine kwina arume maiguaga uguo riu ri waje Dubai waje Germany waje ko waje na president waje na ko you know we no igua we intimidated asa niki ni wajikara ngamuria haiya muthi ndwirega nako he kundu terega ona he ndamwirite atiri ndirona ta nguthi UK he marua ndirona ati he nyamu ndatigire ndirona ta itaneanire ona ngoro ni manjirie ni sawa ri ni he kiria ndirona ni ta ndatigire document ndirona ta ndatigire na ndianeanire arakarite tari urathi riu njuri atiri you know the secret yaku ni ati nyoko ni ngwenda turute ta arume oguo ndiriga arume ingi muno maigua me intimidated kuona mutumia wa gicai which is true ati ukaigua mutumia waku ri ni ikarire wega ne mbere uguo wendu igua we intimidated kaundu kau ni gwatumaga andu ingi matigane tondu urahingiria mutumia ku gwika kaundu then we talk nake mutumia ucio ri kaundu kau ge thiini wake u akona kiko iki no ndiganie nakio ai choose career yake eni to nini nego gukira eni uathi kumera te gare goina ndaci te ndongithi mutumia ndongibatie koina ndaci niki kai koina ndaci kare kuga ni uru atakire uru ndumwitikiria ore abatie gwika ndrekeke none kiko kenyu nige gutura ya rumere muigaga ihi matigwitikiria tumia o mathie manigetha matikombo what about arume acio nao ucio ni urimu kiriganaga nao na atumia acio ni ao kana athuri acio ni ao aria marombo na marombana ninge ko netikirite kumbo no nginya ukombo wira-ini kana atari wira-ini no ari umbo ona mutigite nyumba ndu wakombo no wakombo na wakombana ni wakombana ona mutigite nyumba no kiwa soja uma kou ageti and there's nothing you can do about it tondu we ukirima wira-ini baku na ni that's a good conversation arumero the muraturire hau uguo rekeria mutumia ucio athia gatuike kiria Ngai amumbire because ndungiuga ati kiko ona riria muhingagiriria niguo agia na chance ya kuma tondu mundu ucio ka mathabu atiri ko mundu ucio turahingagirira ni ona no ndimweherere tondu riu no uramuhe chance cia kwehera ona no ndimweherere turahingagira ago turahingagira ona mundu ungi mwega nyingi utaramwira ndu akahiuka watu wanaishi hivyo hena undu ungi turia atiriri the journey of yaku ya lose weight no lose weight no lose ndambite gutigari ukiria no rakiona no maintain it ne maintain it kana no maintain it by the umejaribu sana nimejaribu riu kira ndreka ri ni ndirarina no ndirageria ri kunina kidogo no niragitaririo uri gwika kunigetha ukimenine ona nirahihia hinyo no ku okay petos ndetheirwo machine iraka hinya nake no aragika ati wa mahingisa you know sometimes the journey of sometimes kindu kimwe kira ugeragina atiriri ati nyoko no wakwe encourageaga wega arugamite na ni na kunene muno ona ni ndaruzikiro ithano kuga
Ega nĩ ma nĩ ũrahinja tũgathonga rĩngĩ karuzi ingĩ ma nĩ ũrahinja ega nĩ ma ona ta ndĩrongerera kanjana nĩkĩ ndĩrona tũrongerera hei ngagũrũka ningĩ nganyita ayo no kinyua njohi yakwĩra tiga ĩyo njohi nĩ wakĩria tiga tukoretwo nake njani-inĩ ĩyo wega. You have worked together. Mũgĩkoma mwĩ hamwe. Ndĩrakwĩra rĩu rĩ ingĩcoka ũthiĩ kũ? One mũndũ ũngĩ wa gũikaranagia nawe mũrute kũ? Nĩ mathiĩ acio akĩ. Mikoreo. Rĩu njũri ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wa mbere mwĩna nĩ mũrahingũra wabici njerũ. Nĩ tũrahingũra wabici. Nĩkĩ mwĩna kĩo? Twĩna studio ya recording ya live recording. Live recording. Live recording studio ĩrĩa recordaga aini othe wenda gwĩka nginya voice over okoko. Okoko. Wenda gwĩka sitawatia. Okay, wenda kũrekondi nyĩmbo gospel, secular. Yani rwĩmbo ruothe bata nĩ rwĩmbo. Nĩũraigua to ngeina. For audio nĩ audio recording. Audio recording. Karibu Soundscape Studios. Nĩyo tũrarugũria mweri 30. Mweri 30 ni Thursday nĩ roka. Thursday. Igongona rĩgakorwo kũ? Na kadi nĩ ũkũndehire ta kadi. Kwanza kadi ya ngũgĩthire kũ? We nĩngũkũreheire kadi. Ĩno kadi. Kai kadi ĩrarehwo atĩa? Ĩrarehwo na box ũguo. Kadi ĩna kĩrĩa. Ĩrahingũrwo mũthuri. Ĩrahingũrwo ũguo. Rĩu ĩno nĩ ya the Morio family. Iyo ni ya Ngugi wa Karanja ndimendikite yes. Ndike invite. You can see kadi no menye tuhetwo uguo ni kuga ati turendekana tutware mbeca nyingi. Wega. Rĩu event ĩno nĩ ya mweri cigana? Mweri 13 nĩ Thursday no. Ũguo Untitled. Nĩ tugakorwo twambĩte hama hau nja mũthenya tugakorwo tũgĩkĩra igongona rĩu. Ũguo rĩgakorwo rĩkĩhappen kuma thaa thita cia mũthenya nginya hwaĩ-inĩ arabu rĩu hwaĩ-inĩ rĩ tũtigũkĩenderea na mũgithi rĩu nĩ andũ a mũgithi. Tũgakorwo hau njeo. Rĩu kĩrĩa ũtukũ tũgakorwo thĩinĩ wa studio. Oh, okay. Studio tũtikũinĩra studio twamĩrugũria ti anjie wĩra. Tũtombe tũingĩre rĩu kĩrĩa tũine mũgithi. Njũria atĩrĩ nĩ ora expect. Thank you very much for the invitation. You're welcome. I'll be there. Nanyo rĩu gaka ngũinũka nako? Ũkũinũka nako. Gako kũinũka nako nĩ gakuo ka box kau. Nini. Ndiĩ ndona ta ĩno. Nĩ ũbatiĩ ũmĩonere gũkũ. Thank you very much. Yes. I'll be there on Thursday. You're welcome. Nigetha tũmũnyitĩre na njĩra. Nĩ andũ arĩkũ marĩũka thĩinĩ wa studio? Who do we expect? Everybody. Studio twahingũrĩra. Ũcio twahingũrĩra mũini wothe. Mũndũ ũyũ nĩ mũini kana inaga gospel kana inaga secular kana inaga mũgithi kana inaga twahingũrĩra mũini wothe. Ũcio nĩ mũciĩ wa aini. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ wa aini. Njũria atĩrĩ waiga tũtarĩrie location yayo. Location studio A Gĩthũrai gĩa 44 thutha wa kanitha wa opposite kanitha wa Abundant. No thutha wa Airport Jango. Airport Jango nĩ kĩrabu gĩtagwo Airport Jango na hau thutha wayo. Tene gĩtagwo Small Villa. Gĩtagwo Small Villa kana Kĩnyũmba. Wĩ thutha wa Kĩnyũmba kĩu Airport Jango hena kanitha wĩtagwo Abundant Cathedral. Abundant Cathedral we Abundant Cathedral opposite nĩ ũrona nginya bao cia studio na cukuru wĩtagwo Soundscape Academy and Studio. Rĩu studio tũtirakĩmĩta Soundscape Audio. What about the academy? The academy is still working. Nĩ gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ kũina. Tũthomithagia kũina, kũhũra keyboard, kũhũra train vocal. Train vocals. Skuru ũrĩa ũkuo no ũrutaga wĩra. Rĩu studio nĩyo tũra launch ndĩrĩ ranjia wĩra ĩkanjia wĩra date 13. Mwĩna mũtungatĩri mwethete wa kũhoera? Ekuo. Okay. Ngwendaga kwĩ volunteer. Ũhoere. Juge Ngai aririkane. Twĩna offer ya andũ ana. Okay, it's okay, you can say it. Ndaigua twakorwo na offer ya andũ ana a mbere arĩa magoka tukamahe for free. Record. Koguo nani ngĩthi thondeke nyine no mũnĩ rekondi. Ngĩina gĩko kũrũga. Ona thauti ndũgũthi kũrũga.
Wa mbere ni kumwira congratulations. Thank you so much. Because this milestone yo nene muno na Ngai kumuhe opportunity ati ni muguteithiririo na iheo ingi cituike cia kumenyekana na ituike cia ukinyira andu aingiri. I think uguo niguo Ngai atumbite nigetha tuike uko tugikena. Ni mwitite ini aini nä ingä kwina aini othe a mugithi na aini a kigoco othe magakorwo kuu ingä tå kå magweta haha matingä thira tondå nä ingä twina Wanjiru wa Waya twina yani ndäreke njuge aini othe a mugithi ndatå kå gweta nä ingä Agathenge Aseka Junior Asaiki Junior Jani Njagi Muigai wa Njoroge Shiro wa GP yani tugakorwo na aini othe Wakirega ararĩ hana riuga nĩ agoka Wakirega no nginya oke ona Wakirega nĩ aroka nginya comedians othe matuthakagira mithako tugakena Dada Sara wa Kairu othe nĩ magakorwo kuo yes nĩ igongona rĩa kubana bado watakuwa yeah it's a big event yes ateti nĩ magoka ateti nĩ magoka amwe amena yothe one term two term undecided othe magoka wow thank you very much asante sana nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra gũka we want to congratulate you na to wish you the best thing tukenaga kũigua atĩrĩrĩ andũ makĩkora you know you are growing from one level to the other ũcio nĩguo gĩkeno gitũ nĩgetha rĩ agĩkorwo wĩ hau ũguo you know andũ aingĩ bara mũtinda mũkio nĩ wenda kũrekondi twĩna offer twĩnayo andũ arĩa magoka marĩa mbere hau ũguo nĩ makarekondi na no tũkũmateithia na ingĩ na arĩa mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra na namba ĩrĩkũ 0758 004 444 hiyo ndio namba ya itwe ya shukuru na ya studio niyo kimukinyira social media handles cianyu Soundscape Academy and Studios matukore ku Wanja Asali Wanja Asali anyoko ya Jerry mwakinya ku ndumo gutukinyira na Facebook na TikTok na kudo TikTok kila mahali tafuta nyoko ya Jerry kana Wanja Asali na Soundscape Studios tukinyira that's very beautiful congratulations on that day hamwe na ithu na nĩngwenda kuria mũrĩo the family tutikire namba yaku ya thimũ ndũngenda gukinya no iguku wina arata ingĩ mũno no mende kũrũgama nawe namba yakwa nĩ 0729 918934 0729 918934 na no mũndũ no arĩhĩre mũndũ ũmwe studio no ũrĩhĩre andũ erĩ no ũrĩhĩre andũ atatũ ona no akũrĩhĩre we no andĩhĩre niĩ nyine that is beautiful so thank you very much ntondu wa gwĩtĩkĩra gũka igua tongehutio tongenda kũrĩhĩra andũ rĩ no ũtũhũrĩre na namba ya studio kana no ũhũrĩre na namba yakwa thank you so much for coming na tũkũmwishura the best thank you na tũgoka the Morio family kandi twĩ haha nĩgetha tũrũgame na Wanja and Nyoko they are part of us na tũgathii kũmũsupport mũthenya wa Thursday nĩgetha maũndũ mao mothe makorwo me mega thank you very much asante sana ona gwĩtĩkĩra rĩrĩ wa mbere I'm so happy mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ rĩrĩ atĩ kwĩna andũ meyumĩrie makoiga that marriage work atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna andũ aingĩ ona angĩ makiuga maũndũ marĩa mangĩ mothe no tuge atĩ kĩhiko nĩ kĩrutaga wĩra nakĩo nĩ kĩendaga kũrutĩrwo wĩra nĩkĩo ũratheka ũguo rĩga post ndaririkana ũrekĩrĩte ukauga andũ thikũ ici nĩ maira ngoro kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũratuĩkĩte ndĩrakonete andũ ndĩrathekete mũno nĩ ũraira ngoro era mũraigĩte atĩ na bari rajandĩkire atĩ nĩgũkwenda atĩ kũgĩa na condom atĩ ciĩna rĩrĩ ciĩna ngengere atĩ atarũke kaba you are now on live wire Maũndũ mena maũndũ ni. Andũ mena ngoma. Thank you very much asante sana thank you. Asante sana tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno twĩna Wanja Asali na mũthuri wake ũgwĩtwo Nyoko Sincerely Marriage Works. Na noguo tũkuga na angĩkorwo mwĩ hau mwĩ kapo no mwendeka mũgũnda thii kũrĩa gwa Fine Properties Limited arĩa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri marakwenderia broti kũrĩa mwena wa Kĩharũ Kambĩro kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma kwĩna barabara kwĩna thitima kũndũ guothe maũndũ mothe mabangĩtwo na njĩra njega. Wĩ hau na nĩ wendaga ng'ũndũ njega 50 by 100 district maramataratu ma 50 na no take advantage of the season thigwa Final Properties Limited makwenderie mĩgũnda yothe na njĩra njega tafadhali ĩtĩkĩra gũteng'era gwa Final nĩgetha tũgũbange brot nĩ cia mĩgũnda 50 by 100 njokire ngathora manyitani hamwe thĩinĩ wa Genesis phase 1 na phase 2 rĩu tu thĩinĩ wa Genesis phase 3 ĩrĩa tũraraunch thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte take advantage hũra thimũ 0768889923 na nĩ kwenda kũrequest rĩrĩa marĩ na Genesis phase 1 and 2 angĩkorwo wĩrĩte title wĩigire gũkũ mwena wake no hau mentor ũke ngoroba ya mbere wakora room number 3 kũ nĩkuo Final Properties Limited makorwo marĩ wĩyoere title yaku maũndũ maku mothe makorwo marũmbũĩtie na ngĩrĩkĩrĩria andũ metagwo Marvel Safaris nĩ maragũbangĩra thabarĩ nĩ ndagũthii Mombatha tũrũkĩra gũthii
thaici Masai Mara nikuo kwina migration wild beast no thie kundu kuu ngura no thie Dubai no thie kundu kuria kungi guothe na turambire kindu gitagwo musafiri wallet ni kuga atiriri ati no tukwambiririe thabari wambie kubanga oro kahora urihage o kahora ukariha oro kahora riringi maundu maku mothe makoro marumbuitio hurira yani wa Mavo Hills agubange. Thank you. Oh yes, guku ni gwa Fine Properties Limited haria turako introduce ra project jiretagwo Genesis Phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis Phase 1 riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni ukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima broti cicieko broti cici mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina fara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ko invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Fine Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768889923 tondu Fine Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithio horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guku tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo niguo ucio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review ugu ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithie tukone uri ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekira ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe ugu ni kuga atiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no donge client ID arani na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muici no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no
wathi kwezi tondu mandu magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino we ho tugikira ndamiona no amiona ekundumira bill yake last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa hit pump tadu institution ta thukuru mukawa yani rajist mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angienda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thai tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa road yes mundu ringi ungika atia nigetha muko mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage you whole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guku kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takwero shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ungi na cio thank you so much Martin arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twina CEO wa Marvel yes Mr Ian yes uri ku wega ndiri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndirathikiria andu makihe uhoro mundu keithie mwirori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja o toria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthi ni murona andu makienda guthi maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire in fact wild beasts the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugi andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco
na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Ĩni. Okay. So mibango yothe nĩ marabanga. Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Ĩni. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ. Ta rĩu no tũgwĩkĩra ithabu. Tuge ta rĩu Masai Mara twĩna package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwĩkĩra ithabu tuge ũrenda gũtwara family yaku na mũrĩ andũ ta 6 kana 5 tũgwĩkĩra ithabu one ciũka ta rĩu eke tũhũre ithabu rĩu rĩa 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe no wĩna wendi wa gũtwara family yaku thabarĩ ĩyo koguo nĩ twĩraga mũndũ tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatũ tukauga mweri ũyũ ongorwo nĩ 75 tũgũci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ũgatwĩkĩria 15 so by the time ũrakinya mweri wa gatano ugakora ka bill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari usia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ngenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. So niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabarĩ yaku ya guthie kuria guthie na maundu mothe ni megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.